pelvic area ino ikanyegenyuka mutumia iguaga haha hau niho hahingukaga na niho inya thiga no arekererie ni riu hau ukaigua haha uguo thutha he nona haha hau one mutumia iguaga hau iyo ningi so wamuhe na gwika atia wambire kumuthogotha kumusogotha kumuhutia hanini clitoris ya hingura wacoka waingira ukiumaga wahenereria riu ugigikoma ugikiringa mwena uyu uthio ukaingira o ringi ningi ugathio ringi ugathio riu ningi uguthogotha uthio uhutitie nginya G-spot riu akaita iyo ya G-spot ri ndeitikaga ta ni bathroom grade kagate eko dina keguoni nenia wewe mundu mwaganu muno we karo yo twirake hindi waraigua atia ndimoreka mitugo yo bajiri twajira sari nduki Murio thino kiria Ngai ombire he mutumia ta kiu tondu kihinguraga riu iyo ya keri yambagia ha ukaigua kindu giaikuruka kuma haha nginya kuguru utake imagine nike mutumia etikirite mutumia mwiri wake ni mwitikirite agie na multiple orgasms ciothe no cihanike hamwe na kwi iria irahanika ciothe ndarakiuga mbu yes riu hindi riu na no faint ona no kill me Ndakugeithia mwerori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni thutinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni jeto ngugo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo ni mwiyoko wakwa ni thutinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makirungarira uranyamukire moko kumagia muka wa Golden Palm gwira muka wa Golden Palm ni muka wa mwega muno na gwira muthenya muri uka guku nigetha uhuruke na family yaku na arata aku na one maundu maria tukwiraga megie Golden Palm kundu kwega kwina swimming pool kundu ngehe magongona ngurani guku nigetha maundu maku mothe matuike ma gukorwo makigacira na tugacokia ngatho cia mwanya tukurehagira tabara cia gugutara kuwigia na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu andu makwa makigira thiini wa uturo kwina andu moka guku tondu mekwenda ku reduce my stress kwina andu angi moka guku tondu mekwenda gukena twitagwo the only family with positive vibes twitaga the Murio family guku niko tuthikagiria andu na kihoto tukamahe mweke wa kwiyari na kwiturura na ngura guku turumanaga andu othe tumathikagiriria othe na tukamahe gitio kia mwanya nigetha maundu mothe mathi na mboko makigacira no tugithi na mbere na kutwarithia wega ngurikanagia ati Promito mario kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na tarina Afrika mario kuo.
gakunyita ũgeni twina tata wa Murio riu no turathi na mbere na kuruta mawĩra Ngai no arathi akĩhonagia ngoro yake na tũkũmũnyita ũgeni getha kũre hamwe na ithuĩ karibu sana. Thank you so much, asante sana twakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Tata wa Murio haha na nĩ maĩ tũtinoĩ andũ kũu icio ndũrũ maigaga nĩ maĩ maranyua na rĩngĩ ti maĩ rĩngĩ nĩ kĩndukuru Jikiriza kindukuru aho. Ikiria kindukuru aho no kuigagati uregagati ukegagati ha turage ogitheka. Ndarikia kumeria ngagwika ngakwira is how. Tugeciragia ati mundu arakena ni bauru tu arakena ni tondu wa maundu baria aragene. Online mundu akiuga atumia matiocoka kuwa mutungi muratuhe pressure guku riu ni mutungi. Tago mutuku. Mutuku ari. Kimutuku kiigana uguo kia lita cigana ona. Ndio mwetuhenia ni mai muranyu. Yes. Atumia ni manyuire njohi. We ti njohi ni mai. Bagakona ekirite kanyamu hau uguo no gukunda arakunda. Nyagacu. Andu monago no andu. Nyagacu. Ikonda gutenderia icio. Mukami muge ndi uria tigagiria njau. Kenda tigarira ndetu kwaje? Niko fiti. Sasa. Ni ndio kuo. Marimu ni no kongwiraga ni gwendete ukona ta ni ngumicaga gya fiu gya serious. Seriously. We ndukira uguo witoroka ni kana. Of course yes I do. Tondu riu bathamba uko bado no madiri. But you know ona andu kugomana andu mekota kuiguithani na kuruta wira hamwe ri. For all those years tutihitanagia you know it's God. Ni Ngai. I know ni Ngai. Yeah, chemistry yo ni ya Ngai. No menye tutiri twakinya orgasm. Eto gigikinya. Orgasm ego ikarete haria wika woka wa miwa ya. Ya kibere. Eto gigikinya. Tugeithie. Mwiroreri wangu wa Karanja MCTV Tata ni acoka ni tondu wa mahoya maku na hinya waku Ngai nĩathĩte ahete hinya na wĩra no mwaka tũkũruta no nginya we have to go back wĩra no mwaka tũkũruta tondu njiguĩte maũndũ maingĩ ndĩagĩũka nĩgetha tũmarĩrie sexual and reproductive health is a very wide range topic tabu na nikio Murio family twi haha rĩu tugaga ũrĩa kũrĩ nikio ndĩ haha na nĩ ngũmicĩte mũno nawe mwĩroreri sana kape bajaina gakwa karĩ okuo na miukithisu ciothe cirĩ okuo R&B no ĩrakũrutĩra wĩra na ĩgakũra ĩgathiĩ nĩ ĩraciarire kana kangĩ getagwo Healing Rain kana gagũthoga kũrora gakĩrora caregivers so R&B tũrĩ okuo no tũrathondeka mĩtĩ mwendingũ ĩko nĩ mũingĩ piũ mĩtĩ mĩrũgamĩtie kũrũgamia mĩtĩ nĩ kũrũgama mwendingũ ĩko mwendithego rwathe mũiri ciothe nginya thiso R&B nginya TV ũmĩtaga atĩa milk thiso thiso we no mĩtĩ thiso andu biga kabudu akade kagadu budo ngai kwa andu mamaga we turi aganu ona mundu ranjiri we na niwe mutumi uria mwaganu muno thiini wa Central Region ndauga riu ni ndaganira tamene marithikiriria Pastor Zoo we ati kwagane tugana ciugo the realities of life ti gutire kiugo twithondekagira yes karibu sana yes riu umuthiri ndwege watige ni watwira ni watuthomithirie horo wigie mundu agikinya orgasm atia na riu tukwenda turere ni watura kwina mithemba ngurani ya orgasm but for the sake ya mwiroreri ri orgasm ni ki we start from there orgasm ni riri wanja sari agetaga gatiritiri nini tari boguo niwe unginyagia gatiritiri yani gikuyu ndageri gucaria ndecire kana gathuru mundu hindi ria wathie watungana muthuri na mutumia mwathie giko-ini giki kia gitagwo ndiendaga gwita giko gia gitanda takiuge na gikuyu decent giko ki ndikwenda gukuhuthira decent gukomania gukuona na kimwiri kuona na kire kuona na oguo nituge kuingirana kuharukana Ndigokwira no tuhuthire kiyo gia kuharukana ndigokwira no he mundu ngwirite riu ni ngugaga anjikire kanyamu gaka ndamwira ka uharukie
anyita undu ucio tande ni ngugaga ri ka microphone gaka ungira mundu atia ukauharukie yani so ndigukiti ndagitari riu tukuga atiriri orgasm ni riria riri mwathie mwakomania uga mwaharukana nginya handu haha ni kuharukana no mukiharukane u haharukana u gatiritiri kana gathuru mundu muico waho handu haria riu wega wa utangitaririkana ciugo ona kiriku kiu nikio gitagwo orgasm so na muno atumia aingi ni njui no matwire na matiu niki turari uhoro wakio no mundu uwi ni kindu kihinguraga mikiho guo tugukwira ni taki ni hinda ria wirekererie yani ukahinguka muscles ligaments ginya skeleton utaro ginya ukahinguka ginya munyigi guku ukaigua hahinguka uguo munyiginyigi-ini uguo kindu giothe kau niko gatiriti iyo ni orgasm ati ni wahinguka wahingura thakame ngoro ikahura dudududu na wikage ni uratha ngoro irageri kuhura na hinya wakinyo hene haijathia kwa hene ni cervix kwa atwirie cervix ni etagwo kwa hene du kwa hene ni hau wakinyo ndori one ndori ni osa ndori ni ayu inyathio baithe turakumisire mukawitu turakumisire dadi wa Murio kwa hene ni cervix na ni ndori yes igeta tagore so ayu ndori ndo ngona batia menyaga ni ndwi marari horo wayo so orgasm ni gukinyithio kana gwikinyithia kana gukinya climax gukinya hau ugakorwo gutiri kindu kingi wetigiirie amwe magaita matari angi ni maringikaga bethe kwa andu maringikaga kuna mundu ringikaga yes kwa andu mafeintaga magia orgasm aga faint fiu na agathie na no icire ni gukua na mundu ucio niguo ari yani sama wake kana murio wake awigua agakawoigua agakira ki angi ni mbu angi ni gukaya angi ni gukuhura ukaigua ikofi twa angi ni gukuruma love bites cio kagira hau ukaigua ni undu ria ndiraigua ai agikuringa ndore yani it is just ndikwenda kuga uria ijathiga agigwika ati kurekia haturie nginya kwina omekaga mamiaga orgasm iyo ni orgasm na orgasm ona thomire mathomete gutiri kiugo menakio mari matuthondekera kingiiganira gutwira exactly gitagwo ati yani ungitariria ati tiga mageririe gutariria uria kurathi process ya attain orgasm ni ki process ya attain orgasm ri wa mbere ni gwikira disclaimer ria ndindaga ngikwira ringi athuri aingi turaria maratwirorera mareciria ni moyo orgasm kwa ejaculate tikuo kwa orgasm on ho ngoda kuria atiri ni atumia makinya orgasm kana muthuri ona kenya kinyaga orgasm no he muthuri murata wakwa arageririe gutariria uhoro ucio aranjira atiriri ati athuri uria mumbitwo ni ndiuka niguo riu no unjirie to ndikire muthuri ni muthuri mugima uranjirire uguo ati athuri uria mumbitwo ri no uthie utungane na mundu atigakorwo kahana taririri ta screw no uthie mukomanie na mundu ga screw kau kaingirane na kangikaingirana no guturo kwina thuri matura mathia ugacaria kwi andu angi ugaturo caragia kwi muhiki ungi na ndukona kau kaingiranire ni orgasm wageire agikinya handu atangihota gutariria na thuri ingi mage orgasm maugaga ni maikarirwo mesiragia ka mutumia uyu anjikarire ka mutumia arandwarite kworogi tondu ni ta kuritoritaga in a good way wakiro wo weciria wanjikana karo uyu urara kwa Bishop Johana ya baithe kai nukandikanie comment on this online wapu andu makiuria kana nie inie so ate he handu hathia hakaingira ni ta ka screw na ka driver na aingi he athuri matura macaragia magatura komaga no agecaria kindu kiu ucio ni orgasm wageire ejaculation ni guita pa ugaita but orgasm ihinguranagia kindu giothe na ni kindu tangitari na kiumaga ngoro gigathugutha ngoro yaku gigathugutha kindu kiria giothe winakio na ungigatungana nakio kiu uhikie mundu ucio uguturira ukenete muturire waku
na ndukenda mundu ungi ona u wiga ndungikuhiriria mutumia ukenda mutumia tuiga kwi muthuri no tayo kuigua togo mutumia araigua no anga he muthuri ni intense it is very rare no ikoragwo very intense na muthuri agiaga orgasm angikorwo ni maumiranitie ngoro na mundu marakoma nake makorwo ni maumiranitie ngoro ni agia orgasm orgasm ni ati arikagia agi orgasm ndarikagia komete ejaculate niguo kwamba komana akangorota hau orgasm endaga ku connect more na mutumia ucio ndacomoraga na ihenya ona gucomora kareka gaicomore ona gucomora na nikio riu ithuĩ na language itu turia tumia tugaga atiriri atumenyaga kana mundu ni akwendete akorwo ndanakoma ndirakiuga andu mafake ningi andu mangiguo matinde mafakete toro na ni araigua toro atinde agifake but when it's very very genuine muthuri ucio endaga ku bond makiria that is an orgasm and so tigo ikarirwo ti kwaragia rathiete no uria tukarathire karaingirana tithiri cha kwanja kahingana ageka karigandore mundu ucio wathi office niwe wiciragia wathi kundu guothe wiciragia uguo tondu uguo niguo wende no ngigeria guthi gukoma na mundu ngindungigua ndu ucio mutumia nake orgasm yake ikoragwo ihana atia riu mutumia ri ndaikara thi wega ni tondu icunji kiria kinene no korwo ni thiri to ireke nguire thiri na muthuri uratwirorera icunji kinene gia atumia aria mamuhenagia ni makinya orgasm matikoragwo makinyete ni kuona manonga ni uikarire muno akoneke nugo ino ni ikarire reke ndimirikire kende ti ndoreka ti gukuhakaniko ke jimdi mwire yes tarikia tireke ndo ramefikia tena tireke ndo koragwo igwite ndo ni kuona ona gareke kana kona riu ni arutanirie muno ni acimbi ni ageririe muno na kende muteithie tu ngamuhenia na ngakoma na ngetua wi sawa icunji kiria ke mutumia uria wagia orgasm wa mbere ni umumenyaga na riu uria Ngai emugi fiu na ugi wake ni amuimire ukamenya no wagia orgasm na no utanagia riu koguo no urandora ni njura ko ni uria yuria ngania kana ni gukwenia kwenetie ndukamenya kiu ni kindu moimirwo mutikamenya no tumuheni uria wothe tukwenda so orgasm ya mutumia ri ndiumaga mwiri okay elipukagira mwiri-ini wake no ndianjagia mwiri-ini wake ajagia ngoro. I know this will sound crazy. No ge orgasm yaku utajikite undu. How? Kari we nayo. Asa this nayo. Unajua ukibie vile bwana. Naona kata da orgasm. Ona mundu kata. Karikia. Ngoro yakwa ya kuhingukira. Orgasm ya mutumia yumaga ngoro-ini. Gathanduku karia ka muthuri tugire kaingiranaga ri gake kaingiranagira haha. Kamuthuri kaingiranaga haria thiete uguo gathiete uguo kaigua he handu arahutia kaigua Ngai akaigua kimuria kaingirana. He mutumia hambagia haha. He gakangiga kangukaga ngoro-ini na wana wakahingura gacoke kahingure hakiri ciire mwiri ruta gutenderwa hau niho mundu atenderagira ugatendera no uriki no ukenginya uhuti kana wanjeri na thimu uguo njite uiteke Murio njite Murio. That is how beautiful it is for a woman. Yes, muthuri agirwo ni kumenya atiri angikorwo ni urenda gukenia mutumia wa menyerera ngoro yake tondu hau niho orgasm yumaga. Kunyitana ma SMS ti umunegenie ti wiki atia no ngoro yake na riria yahingana ona ungikate ona ungiuka wike theatrics ire kunda kugia orgasm ndangigia orgasm riria haha hinganite na nikio ithuĩ rimwe ni ukoraga turenda kwaria. Do you know taru tuge mutumia ni arenda guthikiririo arenda kwaria arenda gukubond through kwaria uke uhe gutu twaranirie undore maithogu urandora twaranirie uguo indo indo andu orgasm umwike macio mothe utanathi kuingira ona utari urahutia njira yake vagina yake kana clitoris
akoragwo wet ready orogithie riu kuhana turenda kuingira kana turamutis aitire tene aitire na kuu thiini tene tondu ithu tu orgasm mithemba ena ni ndirenda gugutariria iyo ya nanja ri process ya kumikinya ni iriku process ri titikoragwo ci the same kwi mutumia na kwi it's a variety tondu no nguthia gukwira ni ria wahutia ngoro wathuthira ngoro wangenia ngoro wahingura meciria ndaigua ndi appreciated wathie kuhana torahutia clitoris yakwa kana wahana torahutia hana torenda kuingira vagina koimaga na haha ngairia Dr. Nyathi atwiraga Bartholin's gland ciriri uingire haha vagina uguo urandora atia watuma vagina de hano hano korogwo hano riu haha ni clitoris waingira ri ngai icio ci haha Tibo ndo hau si haha kana riri weka nduraciona haria si hau ka orgasm ka mbere koimaga hau kaigwa cigika riu yo ni ria wambire wathuthira ngoro wathi kuhutia hau niho hambagia guita tumae uria ngai ici ciekaga waria ndimo haria cia mata he icio cia mata uraigua cia gamba he kau so ukuhariria ngoro yakwa koguo mutumia no age multiple orgasms no agie kau haya woka wambia kuingira kiga gitu kia mutumia igikorwo kihana kanua haha ndakuria ati githimba gukuringa ndora kanua kaiga aca tiga kuthiga kurati kirikindo takiu so kanua gaitu ri teka matwikagire barakoa kanua gaitu ngeka ta ungihutithia rurimi haha iguru ye ndiraigua ta mikurukuru ona ithe vagina thiini ni kuri tumitaro na first of all gwira sensitivity ya mbere ndikire ha clitoris ni na wahutia clitoris niyo ya hingura ngai icio cia riu waingira muthuri ingira akiumaga athwaga tumitaro tutu twa vagina ni twemwe so iyo ni orgasm ingi nayo ingiraga ikaingira riu ho niho kaji spot na hau uguo haingagira samocio murio ucio umaga riu ti oroima haha tugai-ini na oroima na hau thiini ta imagine araigua murio uigana atia tutu no turaita tumae na hari riu uraingira ukiumaga na nikio ndakwirie ti ndakwirie mundu ekaga we na kora muiguira thahura wega ringa kindu ngahorera yes ugacoka ni ningi ukara good ni ende murutani nikiweka ni masocici wa thogotha taru ingitinda ngithogotha hau uguo nginya ria twendaga twari wana twarutaga ngi ni marutaga ngi ni mutiekaga nginya mugacunura riu handu ha gucunuka iguaga thithi ugokiria nerves icio ingi ciana ku thiini riu nacio masocici kanjia gwika uu hindi no reka hindi no wakira ungithikiriria mikiha yaku na mikiha yake ikoragwo igikana ruagerio uguo tathi ugerio uguo ni ngeretie ni yes. So hindi no weka riri wakinyithia uigua mikiha yake gika nake mutumia thiini wake iguaga literally na hau thiini uiguaga the more akena nayo ukahingura G-spot nayo ikanjia kuruta ikanogoka ukajia kunogoka masocici ciana ku thiini kaja kana gukugegeti kanyi riu kau nako kaigua kanyegenyura haha njegeke njege itagotea waistline itagotea pelvic area ino ikanyegenyuka mutumia iguaga haha hau niho hahingukaga na niho inya thiga no arekererie ni riu hau ukaigua haha uguo thutha he nona haha hau one mutumia iguaga hau iyo ningi so wamuhena gwika atia wambire kumuthogotha kumusogotha kumuhutia hanini clitoris ya hingura wacoka waingira ukiumaga wahenereria riu ugigikuma ugikiringa mwena uyu uthio ukaingira u ringi ningi ugathio ringi ugathio riu ningi uguthogotha uthio uhutitie nginya G-spot riu akaita iyo ya G-spot ri ndeitikaga ta ni Bartholin's gland ikaga ta
Eko ndina keguoni. Gaspirita kau. Nenia. Wewe mundu mwaganu muno we. Karo yo twirake. Hindi waraigua atia? Ndimoreka mitugo yo bajiburi twajira sari. Please edit our urute. Menya error riri matiririkanaga ati ngugi ni ngugi we mundu muru piu tondu riu we murata wakwa ni nguhe ndeto tari we turaria nawe nduradirikania haria hena kamera tuthira mbere mwiroreri ndu twatikiria kurumwo na kumenwo. So Bathling's grad ikaga uguo G-spot na uiguaga tari rĩu ndagũtaria ta mutumia ũrĩa mutumia iguaga ĩkaga imagine rĩu ũreka gũkũ mwena kũragamba naho harĩa G-spot haragamba gũtirĩ Murio thĩno kĩrĩa Ngai ombire he mutumia ta kĩu tondũ kĩhingũraga rĩu ĩyo ya kerĩ yambagia haha ũkaigua kĩndũ gĩaikũrũka kuma haha nginya kũgũrũ. Utake imagine nĩkĩo mutumia etĩkĩrĩte mutumia mwĩrĩ wake nĩ mwĩtĩkĩrĩtie agĩe na multiple orgasms ciothe no cihanĩke hamwe na kwĩ ĩrĩa irahanĩka ciothe ndarakiuga mbu. Yes rĩu hĩndĩ ĩyo no faint ona no kill me rĩu hĩndĩ ona no ukue then kwĩ ĩngĩ ĩrĩa rĩu ĩyo tweragwo ya gũkinya kwa hene waringa ĩngĩkinya of course it is not very normal kĩga kĩa mũthuri gũkinya cervix tuge nĩ gĩa kuhĩrĩria cervix ĩkenaga ĩkanjia kũhingũka yahinguka rituma muscles cia uterus na cervix relax mutumia igua ko relax ro ni nduri akaigua relax ire mutumia nduri ni kindu kire akimukira relax ire yani wa relax muscles icio so literally mutumia ororetwo wega kuma ngoro meciria na mwiri no athie no agie orgasm inya muthuri atari aragia nginya atari araejaculate. Yes, how should I maintain Tata muthuri nigetha he mutumia wa orgasm ona de ku thiini waiga ngoro twamba tuthondeke ngoro. Number 2 kwaraniria ithuĩ kana ithuĩ twendete kwaririo ndora maitho njira akiya sweet baby Ngai mwathani kawe mwega ni afu kumwira Ngai we guti mundu utiri kindu mundu akenaga mutumia akenagio nikio ta kuonwo niko ukimutega mawihite ndukahe mundu ungi ndingenda gwicihera mundu me ungigwa uguo ndiraigua mwaciwe we wakwa kawe mawini nda Murio ma muchocheo nawe to inyo mwenda guchochwo help her feel safe tondu mutumia onagia orgasm aigue safe na safety niyo on her mwira ni uramu on na niendete kudo mutumia niendete tiga mutumia wina testosterone iguru ni afatarite kudominio we wakwa no mu subdue nikyo kiwo kiega subdue yes we wakwa ni ndakuhota akaigwe safe akaigwa nima ni ndi waku koguo ndi safe no ndekererie muscles cia riu ndi kuria Ngai anjitire ndure nikiande baiga kamuro kau de kaga ndumuro kendete ndeto cia mwendaga nyendeki uragukendia nginya ugacanja gukothi tamuria mendaga nyendeki tanje nikiheo kiriku nikiheo kiriku Ngai atuheire muhuro uyu wa riua siri kundu urathigina we njaga we njaga ugathigina goguo ukadaga tari gucimba uracimba tiai guthakara maundu ma Ngai yui na nikio narafu we urathiginio ni kinyamu utangihota gutariria kimurio ona kiwiguo nuga turageri gwetha orgasm niki tukare mu gutariria na nikio kiratuma thigini uguo wothe iti uhoro wa Ngai ni uhoro wa Ngai riu mutumia no agie multiple orgasms na uririkane ungirikia kuria thwiti ya mutiri thwiti ya mutira na kwajereraga na ati uguo ungirikia kuria thwiti rindu kumimumunyaga bito uiguaga ka pressure kau mutumia atigagwo akigua pressure yo actually ungithie uheo service wega mathaa 24 no uriguaga kiga kiu ni kirigwa ni kinyotore
muscles icio ndauga yani muscles icio cihingukaga to a point uraigua. So imagine it can last so long for a woman than inyu diwe mwarikia mwako no gukoma gutiri undu ungi gutiri undu muigua woro ni hinya ithi tuthia riu na mbere ni hindi ugukiragiriria kwagira na nikiona mutumia muthuri warikia tiga kuma ni ikara hau riu mutino ni nike kehorie nike ngari ehorie muno mundu wina gabenjo so eda Dr. etago Geswa bara cigate ati mutumia ngenda gwika mathara no gukora agacomoka no wajugira uria ndawe kwira riu mutino ni ucio. But however mutumia riria a release agia orgasm a releaseaga hormones cia gutuma endwo makiri no niendaga endo estrogen niguo yambatagira wega nikwendaga umunyite nigwendaga ukando endo nigwendaga umuhe masto nigwendaga mwarie no riu kurigwo gwitu ri nake muthuri riria aita niguo atendaga kwaria. So it's the different. However, riria muthuri agia na orgasm hindo niguo mubondaga. Muthuri ni kubond hindo abondaga nawe na arenda more and more of you. So kafako kupasu orgasm muthuri nake ri agigia orgasm nake na kumenya tuge no kuritwo ni mathugumo muthuri ria wina discipline ya kumenya ni ukaigua ni gukera ukarenda kurikia ugatiga ukahold na majiraga no makoko na discipline ya kirathi ke iguru mu uiguite ni guka ukitwa soko ka hold uka hold we mutumia we muthuri weigua ni gukumero ima uka hold so iyo ni gutuma that holding na ni gutuma ginya pelvic area yaku igie na hinya ira tuga kegel ugeka kegel ta imagine we haria we ndurathikiriria Murio uri uraigua we ureka kegel na gwira ona mutumia haria ona kegel no ukorwo gika kegel ndirekaga riu hindi ndambia gwika twatigana nawe ugatiga gwika kegel ugekaga ginya riria wika so muthuri uri ahota ku hold niwe ungikinya orgasm tondu ejaculation ni kurekereria tu ni uraobey the law of nature ya ku release mbegu no orgasm to mbegu tu release ginya endorphins cia wendo na oxytocin na serotonin ciothe ni cio release yes because ungiciria atiriri korwo orgasm ni ejaculation ni athuri mangithie kwi mutumia wiyendagia kimwiri matingigagita kindu tondu hatiri na wendo urera athuri you have to master the art. How can you master the art? One, tiga ku biology ira muthuri atiriri igira okiumaga igire wega nawe koe muthuri ro twarithia mundu uruburo rawe ndakurugirira ta muthuri wako ya turatipo ithikirie ni nduthi ara nduko ihita wega wa active utaro bia ngira wekaga wa behave biu we koe muthuri wetu ngira thathi githiomo giki ndigocoka kumatwira cira to ndigwiciretie uria ndeka koguo no kwa matikoragwo magiciria wendaga handu ha gukuonia gutonyia na guthie so andu ingi biology ri ya muthuri iraga kiga kia rugama kibatie guthie kingire handu na kingire kiume mbegu citike iyo niyo psychology na biology ya mwiri wa muthuri akwa muthuri ni kwenda gukinya orgasm no makariwe herie biology ekire psychology ya kwira atiriri kiga giki ni warugama wiridi uria wi mbere uria ungiri ndari ridi twambe tumuharirie na kamwira tumuharirie ri tugie na kindu gitagwo self control twikenere undu-ini uyu o tukiharagiria uyu iyo ni psychology wakinya kuria thiini uigua akarugari kega niguo aciumaga ndiri muthuri koguo ndi uria muiguaga atia kauhiu keho we toria ukaigua toria ungikira thuitikano uria uigua kindu kana ungikia kara-ini mai mahiu atau ha ki no ki gwaku kwenda kio so waigira waigua rugariri naturally biologically wiciragia thrust
nigetha urikangie nigetha gatipu gaku kahutio tondu riu ni the procreator in you irirwo uthio ite mbegu nikio kiga kirugamire nigetha gikio guo nigetha hutio nigetha igwe thithi nigetha uite mbegu riu ucio ni mundu no korirwo riu ni gugiciarithio kwenda guciarithio no ko ni orgasm urenda tiga kuobe biology obey psychology mere tutiguthie na ihenya tukugia na self control ndaigwa tero kanga hold kana ukaruta kwendo makwira matingihota kuruta maruta ni uguo horo waruta ne gukua mitha yathirira hau ndio ucio ugaga ati waruta ne gukua amwiraga wacomora ne nguire wathira mbere no meire ndi yatheka ina akamuga kamira ati gecamare ame leo koraga ndio arakwira uguo ni mutumia urathi kukinya orgasm no muthuri nigetha ukinya orgasm no muhaka wihe self control ukauga ndikwamba kurekereria to ni njui ni kureke ni akiri cianyu cirekagiriria however tiga muthuri wina kawonje fulani ringi premature ejaculation sikeruta but nacho muthuri riu uyu healthy no ahote kwira hakiri horera kano uti nikio ngwirire hindi no wi ni kwihorera urecokereria so ni muthuri urapasu orgasm ndarapasu guita mbegu patience self control kuhuthira psychology kuheria biology na then bond connect with the person tondu riria eventually maciaro ma orgasm ni ku release hormones cia wendo cia gikeno na cia ku relax endorphins oxytocin serotonin ciothe ni cia gutuma so iyo niyo yari the end goal ya orgasm iyo niyo koragwo the end goal ku relax muscles ku release all the tension within me na ndakuthi muthuri ni agia sex ni have sex ni undu wa maundu maya he muthuri ura have sex ni undu wa pressure area enayo arageria kumiruta thiini wa mwiri ucio niwe witaga he ungiugia ni undu wa pleasure ucio niwe giaga orgasm angikorwo uma na pressure wewe define we muthuri muthemba u na season iyo ri ureka uguo niki akorwo ureka uguo tondu ni enda kuhe mundu ucio ngi pleasure na ni enda gukenera undu ucio na ya pleasure itumaga wikare wi mundu mukenu for a longer time gukira ya guita yes ugigia ya pleasure no unine thiku ingi nyinga ingi gukira uria ungiraninire na ya pressure so nienda pole pole niache haraka riu uragithiku mutumia aiguaga atakinyite orgasm na ni hindi ukumutwarithitio kamutiga no ngumene piu uwa mundu cia kunyara ri urigo kirimu giki no igwa mutumia kiruma muthuri katari uguo uthiite ringi ni kwanjiti guka no rikane orgasm itu rite riu okorwo tuge twikeno orgasm itu yanjagia githurai umiguaga igika ikagikaga mundu uguo uwa tukai tukianjia gwika uguo chwa ukaigua mayukite ino ni imagine ta barathi uria barathi thiaga tugu ethiaga uria kana uria tetengeraga guthi kurikiriria haria so mutumia yake umenya yanjagia kuraihu tanjira wa mutwaro uguo wothe so kurikiriria tari arakinya imagine atikaga frustrated no karakara ucoke wi mutino urikie no kome umutigaga muscles ciake cigiko akarigago riu niki uyweka andura makona premature ejaculation maitaga na ihenya mangika premature ejaculation ni no muhaka wa mbere arore gitumi ni rehagwo ni itumi nyingi no ireho ni stress no ireho ni mirire yaku no ireho ni tondu wa kunywa njohi muno kana kugucia thigara muno andu akunyonga manki kana ireho ni murimu kwi mirimu imwe icungagiriria gukorwo wina premature ejaculation kana dawa kwenda wonge heo si kusongiririe gukorwo na premature ejaculation so ruha niho R&B ukagira igagwika atia igaguthondeka premature ejaculation to ti kuga ati premature ejaculation atiru ni muico waku ndugeka atiringi ndukarugama ringi na premature ejaculation ni ndo agutugurura twirora no arigwa turauga ki kwena muthuri kiga giake gitarugama kirugamaga ni gi soft igaitika atari araingira oria arathi kwambia thabari ona kana onge neigira orire arahana tarenda guthi kwambia igaitika we against his own will against his own will makoragwo ciero-ini ona ndakunyite ni kwa guthiaga agaitika na muthuri ni igua uru ni tondu it is against my own will ti ati ni ngwibangite uria ngukaga guitiriria na ndirakinya asa ni against kwanja ungitugana mukamuke gwathia gucambie ngaima akuruma afu agikwiraga kiundu kiuru akurumaga agakwira maundu na ti kwiyendera mutumia we wa ndaika igiri ta thoguo kai oi mae
Oi ngai amaigwire no ndugakue ngoro muthuri urakirorera R&B Tata wa Murio haha nigetha gutungate mautungata macio mothe na woka ndigukuhe kindu gia gutuma ati uike ati na ihenya ndigukuhe kindu gia gukuragithia to ningi ni muthia mugakinywa ndawa ingi nigetha wike ara manyo to blue pill ona kiuria kira gukuria ri muthuri we njakiritaga ni hinya no he undu mungi muthondeka atuike mwega yes thondeke meciria tuthondeke mwiri wake turore mirire yake twina irio iria tungikuhe cia kimerera ciumite miti-ini na ningwiraga nigetha muti uyu urugame tu tarora muti uyu wi haha thutha kana no uyu akani kanini muti uyu urugame uigagwo thi ni urugamagio wega ni miri ukathirirukirio ni magoko koguo turi ya muti wa mwiri muti wa ashwagandha muti wa murunganake muti wa mwendi ngwiko miti yo yothe ngamitukania undu mwega ingituma muti waku urugame uthihinda iraihu no hote kwenja kiri muti ucio umwiri twanyu na acari ahuthiirwo ni maundu ni maundu mariku mangituma wage gukinya orgasm we muthuri kana we muthuri urakiria gutwira mutumia ni kwiharakisha ni guthini mahenya ma tutoe kwa tuthiaga muthia 100 meter no kuhetwo marathon uhoete ihinda iraihu kana ona ukiharire ni nguhaririirie wega ngoka ngakwira turathi marathon 100 meters urikirie na hathuri ni wega njongerere guconorwo ni ngomba mama ndamwendete kaundu kana ndakwira ugatura wi maija mwendete muhiki muthenya ura tukona nawe ngagutwara mama ngai aria ngakunyita we nyuka wakinya hau akarega kurugama ajirire no ugire ni ndakwira ni kingiringika hau mungingira kuu runde muringiku agethi gwitana akora ni urire agethi gwitana akore ri thire kana mwira ati he mundu akuhura thimu na niwe rwanga cucu witu wa Kajiado ni akua koguo ngoma ni amwikaga rĩu gũcorora ni tondu wa riri actually ni even biological tondu ni anxiety uratuire wiriririe undu uyu ni wakinya ukagia na anxiety ukambia riu hakiri cikauga riu ingiaga gu perform uguo ndiramwirite ukahahuka ukaremwo ukona na handu akwambiria game ni kendigane nayo kai hau ni thina mai nake mutumia akarakara karigwo wi mundu hana atia kwenda kuga ngui no hare utangiviuga ndingiuga ni ndingitikira gwita mundu ngui by the way ni ndingiruma mundu ngui ndiki kingigire mutumia akinya orgasm hakiri ciake na ngoro yake kuria mutumia hinguragira orgasm mutumia na ni amenyaga kana ni arigia orgasm kana ndarigia approach iria ariuka nayo kana iria uriuka nayo ni kunjira kana ni ngugia orgasm kana ndikugia ingikorwo ni hingirite hakiri ciakwa kana ndire ni ngugia ndire ndingi ona ngijika atia. Number 2, past experiences. Kwina mutumia ringi wa wina experience njuru muno yaritwa sex ni ananyitwo kia hinya anatungana na mundu wa mwikanirie uru piu akimena agikura ni erirwo ni mehia ni kwina tumia ingi muno meke hiko-ini na kanitha-ini ni arerwo ni bihia so watu ire wiritwo ni mehia wakinya na ni nyonaga wina show ta icio ati mundu mwiritu ucio eigire gathirange no atuireritwo ni mehia akinya kihiko-ini aiguaga tari o mehia akaremwo ni guthi na mbere akaigua tari o kwihia rehia so iyo ni undu mwe mutumia ucio no ehingiririe ni tondu wa kwiciria ringi tuge mutumia na vaginal dryness ndari na vagina tukai twake tutiraruta mai ma kuigana na no urute no wage kuruta ni infection no wage kuruta ni tondu nduri well prepared no wage kuruta ni tondu Bartholin's glands yaku ni ciahinganire ni undu wa pelvic inflammatory diseases itumi nyingi ni undu wa hormones ni undu wa dawa cia family planning kwa tumia dry ona uguo so of course yo ndingi kuhe orgasm hau niho wonaga andu makeri gutakwa kamata it's very bad ira tumaguta twega twa kuhaka nigetho utendere wega aya mutumia no age kugia orgasm angikorwo riri ndaumurikanitie ndahinguranitie akahingurania ngoro yake na mundu ucio no muhaka hingure ngoro yake na eire this is for me I'm not atumia ingi nao mekaga uguo atumia ingi makwiraga nie ngomanagia na muthuri wakwa ndimukenie no tiwe ekenie so we araroreria gikeno kio cio ngi no tigia kana ko ringi na discharge ndari ni araigua uncomfortable yes ruwe na mai ena infection icio tukugaga na kwi ungi ugaga ni ndireka uguo ngenie muthuri wakwa
so ndekirite hau ndoetikite ona no kondo igwigikeno gitagwo orgasm koguo ndangi understand niki agiro ndugu ati ayekenere hau na sexuality ni ya muthuri yes ni kuri mundu wothe no akinye orgasm uti mundu tangikinya orgasm utire mundu uhinguriire utangikinya orgasm yes na no herago imwe yake yake henania niki imwe yake ni ukuigua wega kanjo harako igandore Nuri mani ujuragia ciuria nitui ngai Ndio mundu mugima urathi na ukufara na mundu uyu utangigia orgasm namwe manage no matire mamenya niki kiu ni kindu ki ndoiga ati nageragia gutariria undu ucio karema tangigitarĩrĩka na ciugo karathaka kawagithaka andu mathakaga na ngai ngai akendete andu maigue murio ngai ombite andu moke gukuthi maigue murio tutiombitwo gukuguka gucafa asa undu mwangenia muno wigie conversation ino tukirikagiriria ri waiga ati no watuthumithia thuri atiri ni wega kumenyerera ngoro ya mutumia wako tondu wa kumimenyerera ona ungithi utinde hau guti undu ngimwika na ngi fataraga maundu manene athuri ingi ni metigagira makwira atumia menda mbeca ngamendaga maundu maingi mutumia afatara we are connective ndia gucokia biology na ndia gucokia unduire witu okay ti unduire itagwo riri the biology of a woman tukoragwo twi connective beings hinde ndiraria nawe okindoraga maitho thiini njiguaga torani understand ginya utekuni understand we connect through talking and through being listened to ndugubatara wikondu munene na ngoro yakwa number 2 tu connectaga na kuigua na ndakwirire warigwo biu uria turoiga uthiuroreka gaku gakairitu nona bless waku uguo niguo mutumia waku endaga mutri uria goka kuri ndeni niko smart na kunihagi uguo hagi guikarira haha gagakwegeka kona nduragathakia gagakwira wegeke no ngirona twana twatuiritu ona ni ndatuire nyendete kuhutia nderu cia baba ndaturaga haha ngihutia nderu cia baba kana gakairitu nikendete kuhutia nderu cia kini mutheri so it is very important uthuthire ngoro na ngoro yo ndithuthagirwo kwina generation yeho ino rimu yangu gati thuthagirwo na mbeca to me ngoro ndithuthagirwo na mbeca no ukena uhe mbeca icio ciothe no korwo ndubithuthirite no wakingeni wiigati ona mutumia no age orgasm ona tari araingirwo ni mundu meri ona tahutitio aigua tu thauti yaku na nikio muombirwo na githauti kiu kia ndaigua guo ngamenya wow I am safe actually the word is like tucoke conclude undu wothe na kuga make your woman feel safe ni kuga ati na gikuyu ndiwe ngitwa ati no giatiriri wiigwe riri no njuge no aigwe handu haria hagirire just make her that oguo tu amwashu amenyage ati nie ndi moko-ini mega that's all ati guku nikuo bati gukorwo ndi guku nikuo ndi na kwinengeraga mwiri na thakame na kiria giothe unginengerwo ti kindu tanginengerwo safety and every woman is looking for safety na ingima ona aria mahikaga mathia kuhika gucaria safety yes wiga mundu othe no akinye orgasm uti mundu tangikinya uyu agiuga mbu uyu ada gukajaja iri so you know that was a good ados you know wiga mundu ikoro any problem agikonda akinya okay kwa R&B yes to no koni mulimu no koni wina infections tukirina happy vagina na gikoni PID kama ta inflammatory pelvic inflammatory diseases no tota guthondeka inflammation agikoro wina premature ejaculation wina erectile dysfunction agikoro wigi ni mirimu ni dawa irio ranyo ciracungiriria macio mothe ni tukota guthondeka number 2 ni tuli na psychologist specifically urathikiriria maundu ma masturbation pornography sexual all these maundu mothe turaria riria woka wanjagari ndina expert uri guteithagia ti sexologist no ni ta psychologist ura understand sex na ngiguteithia horo wa sex yes so andu othe moke kwa R&B ni moke kwa R&B yes ni muri package mungata kunengera mundu ihote kuni boost ngena hinya wa undu yes muthuri ni gukoragwo na strong man wonder pack na kwi mutumia ni kuri happy vagina atumia ra menopause hena package yao tondu menopause ni giragiriria mutumia akinye orgasm ni ndu wa gukorwo na dry vagina ni gukorwo hormones ciake citikarite ria ciagiriire mutumia tocio ni agiaga mutumia
mutumia arikia kugia mwana ti othe macokanaga makenda sex kwina mwe marikia kugia mwana ni undu wa hormonal changes aigua ndarenda so we have that package kwina package cia mutumia different stages yes so mundu fata ni oke athikiririo nigetha hote kumenyekana yes Oh, that is wonderful. Horo wa sexy. No na akorwo arathikiririo uguo ko nugo thikagiriria kiugo kia Ngai angiri kundu komwe kunene muno. No igua sexy yagwetwa ni hakuhi. That was so wonderful, you know. Nigetha andu aya magene information you. So igatiri tware kurukunda kugatiri woman give yourself a gift. A gift of orgasm. Na nyoru mumenyerere atumia. Yes, give your woman safety. Mutumia thidayo kagikuria ati ni unyendete ni safety aracaria akuria jari no ni safety aracaria tondu gutire beings gutire ciumbe Ngai ombire territorial tatumia na mutumia ona agika drama ile ciothe ona magika ni territory yao magiko magi protect haria maraigwa me safe uthamaki wao ni uthirete neto yes. Okay, that was powerful so much. Ugo horo turikiririe. Yes. Nina ndeciria ndarikia mwiroreri witu thengio muno ni maundu maria na ni twenda kuigua feedback yaku tatwirage no kontu atiga orgasm enge imwe no kontu tinarikia ciothe tuhe feedback yaku kimenyu ithu twi maundu mothe na angikorwo wanage orgasm ndugitwire kana ni gatwire getagwo mothamaki ule wa mothamaki ucio ni orgasm wagite so share your experiences. This is a safe place na ithu turagutua safe nigetha uikare wi mundu mukeni jitagwo Carol your health coach kana Tata wa Murio na no nyone social media ciakwa ciothe jitagwo Carol your health coach ugienda kuhura thimu ni 0711 621563 0711 621563 na beo ungimihura iguthie yoyo ni kuoyo na ningi no githiro renda-ini rwitu www.rnb.co.ke no ririkane twina Healing Rain Oasis of Hope center ria tuthondekeire caregivers aria mararora murwaru terminally ill kana mundu rarora an elderly parent na no afatale handu ha kuhuruka. Healing Rain no gukoheo irio cia kimerera uheo handu ha gukoma uheo psychology ucoke uheo grief sessions ni undu aria mara grief aria maragerera ruo rwa gukwirwo na o kou twina funeral directors aria mari guteithagia kubanga mathiko kumagia muthenya wa mbere ria watigwo ni mwendwa waku nginyagia hurukio tuka make sure ni ahurukio wega na hurukio na thayo we nigetha hote kumon na kumuhe decent send off ugenda kugenda gucera Healing Rain tukoragwo Ngatarungai Kajiado County bururi-ini wa Kenya na nitwa accommodate ginya inyuĩ mwe diaspora ria muka gucera muigwa kundu gwa ukoma kundu kwina African touch karibu sana. Namba ya Healing Rain ni 0796 211 068 0796 211 068 ginya hindu ingi tutikionane. Thank you so much, asante sana. That was powerful na gwese ni twathoma you know na nikio turutire nigetha andu maikare magithomaga nigetha maundu maikare makiagiraga. Thank you so much gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira utona hamwe na ithui no korwo iguaga maundu maya mothe wiki na ndarikiria mundu karinki nigetha athome na githomo giki ni free kia link let people subscribe nigetha tuhutie mitore andu ingi muno tora kungihoteka na tugacokia ngatho ni tondu wa wendo ra mutuonagia na njira ya gusubscribe gushare. You people you are so great. Nitucokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ngugutiga na ukwira thie na wega tigo na gitigire andu makonana gutige na terrain. Na finally turikie na andu metagwo Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free?
good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. God bless you. Thank you. Asante.